marakania ni andu mena kieha na nguo ya papo niyo ikiragwo hindi ya mathiko na koguo tugutega mioyo ya aria othe makuite muthenya wa muthi na kanitha-ini nyingi na kanitha-ini ciothe kuri na aria mandikite maritwa megutwara aritari-ini niguo mioyo ikorwo ikihoerwo na tau ndina maitu haha maitu we ni njui ni ukoretwo tarugama na iguru gunjire atiriri ni njui ni wehereirwo either ni muciari kana mwana waku witagwo atia Teresia wa Irimu na ni ndigitwo ni aciari Margaret Mathi na Paulo Gaceru na Hana Njeri na John Thome ingimahoera magie na ihinda riega kuu matu-ini Ngai amaiguithia kori mahatete umuthi tucerete thiini wa kanitha uyu wa John the Baptist kana Johana Mubatithania guku ni kanitha wa Magumu uri parish-ini ya Kairi na guku thiini wa icigo cia wathani wa matura twi thiini wa Gitaru kana gicigo kia ubunge gia Gatundu North county-ini ya Kiambu na ndina mwene guku ona ke umuthi ekirire papo ni ndekira rendi ndorore kamera na unjire witagwo atia na hiwe no ukorwo ni utigitwo ni umwe wendete Maritwa makwa ni John Kamau wa Ngugi nie mudarita thiini wa kanitha uyu wa St John the Baptist na mudarita thiini wa parish itu ya Kairi ndabe joe mweke ujokerie Ngai ngatho ni utukinyanirie ihinda riri oro hamwe njokerie station ya Inoro TV tutongoretio ni Charles Gikunga wa Kariuki ni gutuhe mweke uyu wa ukorwo twi hamwe tukongura igongona riri itheru thiini wa thiguku ino nene ya akuo othe muthenya wa ira turakunguyagira thiguku ya atheru othe aria othe makinyete ikenero naguo muthenya wa umuthi turakungwira thiguku ya akuo othe aria othe me thiini wa kanitha ya mathenyo kana kanitha ya suffering na tukimahoera mioyo yao ituike ya kugia na uhuruko mwega na nigetha nao magakinya ikenero na ni ndanatigwo ni ndigitwo kwaria man tutigitwo thiini wa kanitha uyu ni akristo aingi na ndongoretio ni maitu witu Teresia wa Ruguru wa Ngugi na kanaga igaitu Miri wa Ngarimburu na aria othe mahurukite thiini wa kanitha uyu tukimahoera Ngai amaheke huruko kiega thiini wa mucio ucio wa matu-ini tukimenyaga ona ithui hau niho turorete tondu ithuothe twi kanitha ino ya rugendo tukimenya ona ithui no tukakua muthenya umwe na kanitha itu gatwarekire tuheaga mweke wa gukorwo tukimahoera ni kumenya ati kaburi ni tikuo mwisho ni kuri na uturo ungi thutha wa gikuo koguo ndamunyita ugeni inyuothe aria me kanitha uyu wa Kristo akwa nyendete na Kristo a parish itu yothe ya Kairi na bururi wothe haria ceceni ino irakinyia mitambo tukimunyita ugeni thiini wa igongona riri ikaruria mitha tunyitanire hamwe na Ngai atuike wa guturathima ni thank you muno ni ati turagikungwira thiguku ya akuo othe kana gukungwira kana kuririkana mioyo ya aria othe matutigite na njira ya mwanya ngaririkana aciari akwa Miri wa Mbui David Kariuki my daughter Chanel wa Mbui othe acio ni mathire guhuruka aria tugaga mathire gututhagathagira giikaro kuria matu-ini na koguo hamwe na acio mahurukite muthenya wa muthi ni kuri na aria angi maracakaya muthenya wa muthi matigitwo makwiriirwo na maracakaya magibanga mathiko angi nao aria arwaru me thibitari-ini me mucii na aria mara recuperate kana aria marathi na mbere kuhona othe tumatege thiini wa igongona riri ikaruria mitha muthenya wa muthi na tutegute mahinda riu ni ndirona mwalimu wakwa ya haria fatha ni aingira ni nguonete ni agucereirwo kidogo muthi tuingira mbere yake na riu hatari gute mahinda kwaya no njurie tuingire imwe kwa imwe thiini wa igongona riri ria mitha
tũkahocokeria Kristo ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa wĩtĩkia, nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũtũũro, na nĩ ũndũ wa kũhe thayũ. Tũkahoera kanitha witũ makanitha mothe kuma o kwa mũtheru nĩgetha magĩe na hinya wa gũtũtungata na ithuĩ a Kristo tũhote kũmwambĩrĩra na gwĩka tarĩ wa Ngai. Tũkahoera bũrũri witũ nĩgetha ũgĩe na thayũ, tũiguane, tũgĩe na waragia nĩgetha tũtũre makĩria, na tũkahoya nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mĩĩrĩ wa Akristo othe, na tũkahoya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mwega mĩario-inĩ itũ, Ngai atũteithie twĩke kũringana na wĩra wake. Karibuni kwa masi. Ona makiria inyuĩ mũratũthikĩrĩria na mũgatwĩrorera, rekei tũgĩe na kahinda ga gwĩtega harĩ Ngai witũ thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. Andũ aitũ, nĩtũherei mahĩtia maitũ nĩgetha tũkorwo tũrĩ agĩrĩru a kũrutĩra Ngai igongona itheru. Nĩngũngũrĩra Ngai thekio ciothe Ngai thekio ciothe arotũiguĩra tha atũhere mahĩtia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Amen.
we mwathani nĩ twakũhoya ũthikĩrĩrie na wega mahoya maitũ nĩgetha rĩrĩa wĩtĩkia witũ thĩinĩ wa mũrũguo ũrĩa wariũkire kuma kũrĩ akuũ ũkuongerereka ũtũme mwĩhoko witũ thĩinĩ wa kũriũka kũna kwa ndungata ciaku ciũmĩrĩrio na ciĩkĩrwo hinya twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga wathanaga hamwe na ngwatanĩro ya muoyo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gĩthomo kĩa mbere gĩkuma Job 19:1-23 kinya 27. Hĩndĩ ĩyo Job agĩcokia akĩũria atĩrĩ, narĩ korwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo, korwo nĩ gũtemwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku, narĩ korwo icanĩtwo na karamu ga kĩgera na igekĩrwo ngocorai, nĩguo itũre injane ndũmba-inĩ ya hihiga kinya tene. No ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ, atĩ mũngũri arĩ o kuo muoyo, na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩĩri-inĩ ũyũ, na ikonde ici ciakwa ciakĩrĩkia kwĩha, na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai, nĩ kwĩonera ngamwĩonera arĩ wa mwena wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera na tita mũgeni. Ciugo cia Mwathani. Nayo thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona thaburi 27. Narĩo icokia tũgũcokia taũ
Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata uhonokio wakwa. Mwathani niwe utheri, utheri wakwa, o gwata uhonokio, uhonokio wakwa. Mwathani niwe utheri, utheri wakwa, o gwata uhonokio wakwa ingĩtigĩra ũ. Mwathani niwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa, ũrĩa ũngĩmakia nũ. Mwathani utheri wakwa, o gwata uhonokio, uhonokio. Ndĩ ũndũ ũmwe nyendete harĩ Mwathani, na nĩguo ndĩthingataga, nĩ atĩ njikarage nyũmba ya Mwathani matuko mothe ma muoyo wakwa. Ndionagĩra wega wa Mwathani, na ndĩtuĩria ũhoro kũu thĩinĩ wa hekarũ yake, kũu thĩinĩ wa hekarũ yake. Mwathani o gwata ũhonokio, ũhonokio. Mwathani wa mũgambo wakwa, mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku ũnyamũkĩrie. Ũthiũ waku Mwathani nĩndĩrĩrongoragia, tiga kwĩhithĩra ũthiũ waku, tiga kwĩhithĩra ũthiũ waku. Mwathani utheri wakwa, o gwata ũhonokio, ũhonokio. Musa njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri warĩa me muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Eterera o Mwathani, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie ngoro, ĩni no gĩeterere Mwathani. Mwathani utheri wakwa, o gwata ũhonokio, ũhonokio wakwa. Mwathani niwe utheri, utheri wakwa, o gwata ũhonokio, ũhonokio wakwa. Gĩthomo kĩa 2 gĩkuma Roma 5 kamũhari ga 5 nginya 11. Ariũ a Ithe witũ, wĩrĩgĩrĩro ndũngĩgatũma mũndũ akehokwo, nĩgũkorwo wendani wa Ngai nĩwoitĩrĩirwo ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ muoyo mũtheru ũrĩa twaheirwo. Amurĩ, hĩndĩ ĩrĩa twatuire twagĩte hinya-rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya,
Kristo nĩ akuire ithenya rĩa andũ othe matatĩaga Ngai. Na rĩrĩ, nĩ hinya mũndũ etĩkĩre kũũragwo ithenya rĩa mũndũ ũngĩ, ona ũrĩa mũthingu. No hihi kwahota kuoneka mũndũ ũngĩũmĩrĩria kũũragwo o ũguo ithenya rĩa mũndũ mwega. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Ngai onanĩtie ũtwendi wake naguo-rĩ nĩ ũyũ, atĩ Kristo atũkuĩrĩire twatũire tũrĩ o ehia, na rĩu kuona atĩ nĩ tũrĩkĩtie gũtuo athingu nĩ ũndũ wa thakame yake-rĩ, makĩria ona kũhonoka, tũkahonoka kwĩ marakara ma Ngai nĩ ũndũ wake. Amu-rĩ, akorwo o rĩrĩa twatuire tũrĩ thũ ciake, twaiguithanirio na Ngai na njĩra ĩyo ya gũkua kwa Mũriũ, rĩu tũkĩrĩ aiguithania nake-rĩ, o makĩria tũkahonoka nĩ ũndũ wa ũguni wa muoyo wake. Na to ũguo wiki, no ningĩ nĩ twĩrahaga nĩ gũkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgunĩtwo nĩ Mwathani witũ Yesu Kristo, arĩ we ũtũmĩte rĩu tũgĩe na ũiguithanio ũcio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rwĩmbo rwa haleluya. Haleluya, haleluya. Amu ũrĩa wa ekwenda nĩ atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrorete Mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Haleluya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthuure John. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩta kĩrĩndĩ na akĩmeera atĩrĩ, arĩa othe ithe witũ ahete no magoka kũrĩ niĩ, no mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ũrĩa ngwenda niĩ mwene, no ũrĩa ekwenda ũrĩa wandĩkirie. Na ũrĩa ekwenda ũcio wandĩkirie nĩ atĩrĩ, atĩ arĩa othe ahete ndigate ona ũmwe, no ndĩmariũkie mũthenya wa kũrigĩrĩria. Amu ũrĩa awa ekwenda nĩ atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrorete Mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Injili ya Mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, agendi a mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno thĩinĩ wa ũtũũro witũ, makĩria mũno mũthenya wa ũmũthĩ kanitha nĩ ĩratũririkania tũtuĩke a kũririkana aruna aitũ, arata aitũ arĩa matũtigire magĩthiĩ kũrĩ Ngai witũ, na makĩria kanitha ĩgathiĩ na mbere na gũtũririkania atĩ wega atĩ Ngai witũ atũmbire nĩgetha tũmũmenye, tũmwende, na mũico-inĩ tũgatũrania nake tene na tene. Na nĩkĩo arata aitũ, aruna aitũ, endwa aitũ manjĩrĩirie thabarĩ yao magĩthiaga
kuri Ngai witũ nigetha matũranie nake tene na tene. Na makeria tugakorwo tukirwo wega ati endwa aitũ matire kaburi-inĩ kana marĩkia gũtũtiga matiakinyire mũico tondũ nĩ makuire, manjĩrĩirie rũgendo rũngĩ rwa gũthiĩ kũrĩ Ngai witũ ũcio watũmbire. Na mũthenya wa ũmũthĩ kanitha ĩgatũririkania tũmaririkane tondũ nĩ iheo twahetwo nĩ Ngai witũ na gũtirĩ hĩndĩ kĩheo kĩnehehaga gũkĩra mũkĩheani. Niĩ nawe tũrĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai witũ. Ngai witũ nĩwe mũheani wa bata na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩka atĩa tũngĩneha gũkĩra ũrĩcio watũheanire. Na kĩguo na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ twĩiguithanie na Ngai witũ na makĩria tũkorwo tũrĩ na gĩkeno tũkĩmaririkana tũkĩmahoera amu nĩ mathire magĩtũtiga. God is good. Na nĩkĩo na njĩra ya mwanya kĩrĩra gitũ gĩa Gatoreki nĩgĩtũrutaga na gĩgatwĩra wega atĩ kwĩna kanitha maita matatũ. Na kanitha ya mbere nĩ arĩa maramĩrũĩra, nĩ arũi, kanitha ya arũi, na nĩ niĩ nawe. Ithuĩ twĩ muoyo nĩ ithuĩ tũrang'ang'ana tũkeiguithania na Ngai, ithuĩ tũraigua tũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai tũkeharĩrĩria, na nĩyo kanitha ya agendi. Na niĩ nawe tũrĩ agendi a mwĩhoko nĩgetha twĩhoke Ngai witũ na mwĩhoko witũ ũkoragwo ũrĩ harĩ Ngai witũ. Na kanitha ya kerĩ nĩ kanitha ya ihero kana ya iherero. God is good. Na kĩguo kanitha ya iherero nĩ arĩa matũtigĩte, arĩa marĩ kũrĩa iherero-inĩ, arĩa mena kahinda kao ka atĩ meteire kahinda ka Ngai. O toguo tũigua thĩinĩ wa ithomo rĩa injiri atĩ nĩ makariũkio. Acio Ngai witũ mekũ iherero-inĩ nĩ akamariũkia, no nĩ akamamũkĩra gwake ikenero. No ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũmahoyagĩra. God is good. Matirĩ hau nĩ ũndũ wa wega kana nĩ ũndũ wake, me hau magĩbatara mahoya maitũ tũkorwo tũkĩmahoera. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũreiguithania na Ngai witũ. Na kanitha ya gatatũ nĩ kanitha ya ikenero. Nacio nĩo marĩ kũrĩ Ngai witũ. Acio nĩo tũngiuga mehotanĩire na ũhotani wao, gĩkeno kĩao kĩrĩ kũrĩ Ngai witũ. Nacio nĩo tũngiuga matatũrania na Ngai witũ na mena gĩkeno kũ igũrũ kwa Ngai witũ. Na kĩguo na njĩra ya mwanya rekei tũkorwo tũkĩmenya endwa aitũ kwĩ arĩa matũtigĩte, kũrĩ marĩ kwĩ Ngai na kũrĩ angĩ marĩ iherero-inĩ. No ũndũ ũrĩa wĩna bata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũmaririkane na njĩra ya mahoya. Ũmanengere Mwathani. Ũmanengere Mwathani. Ũmanengere Mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rekei tume kaburi-inĩ gaitũ ka mũtũrĩre tuone Ngai witũ na tũgĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa ũtũũro witũ, na makĩria mũno tũriganĩrwo atĩ marĩ kaburi-inĩ, no tuone Ngai ũrĩa ũceraga thĩinĩ wa ũtũũro witũ, ũrĩa ũceraga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, agoka akamagĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Endwa aitũ matirĩ kaburi-inĩ, na angĩkorwo matirĩ kaburi-inĩ rekei tũtige hang'oba cia mũtũrĩre. God is good. Na kĩguo na njĩra ya mwanya handũ ha gũtũũra kaburi-inĩ rekei tumagare tũmathe Ngai witũ. Na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ ithomo ritũ rĩa mbere rĩrahutia thĩinĩ wa ngoro citũ rĩgatuonia bata wa kwĩiguithania na Ngai na bata wa kũmwĩhokaga hingo ciothe. Ona kũrĩ thĩna kana gũtarĩ tũkonaga Ngai. Na Kristo kana mathomo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marahũthĩra Job arĩ mũhiano mwega wa Mũkristo ũrĩa ũthiaga na mbere gũthĩnĩka thĩinĩ wa ũtũũro wake, no akeiguithania na Ngai na mwĩhoko wake ũgakoragwo harĩ Ngai witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkona na ithuĩ tũtirĩ na ũtiganu na Job, no ũndũ ũrĩa wĩna bata tũrabatara kwĩhoka Ngai. God is good. Ĩra mwenzako wĩhokage Mwathani. Na njĩra ya mwanya tũkona Job ũcio ũratuonia wega mũno agatwĩra atĩ marigĩrĩrio mũkori witũ arĩ muoyo.
Ngai witũ arĩ ũgĩtĩ-inĩ gũtirĩ handũ athiĩte na kĩguo na njĩra ya mwanya tũtige gũtũra twĩcokagia atĩ Ngai nĩ akuirie andũ aitũ tũtige gũtũra twĩcokagia tũrabatara kũhoya na tũhoe tũrĩ na wĩtĩkio na tũrĩ na mwĩhoko tume kaburi-inĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ o rũgendo-inĩ. God is good. Mũrĩega marehemu wenzangu, mũrĩega marehemu wenzangu, ithuothe tũrĩ rũgendo-inĩ. God is good. Na gacĩra gaitũ no nginya tũkue nĩgetha tũkorwo tũkĩanjĩrĩrio ũtũũro ũngĩ wa gũtũũrania na watheru tene na tene. Na kĩguo niĩ nawe na njĩra ya mwanya sisi wote ni marehemu. God is good. He mũthenya ũgakinya ona ithuĩ tũtuĩke a gũcokerera Ngai witũ. No ũrabatara gũkorwo ũkĩmenya, ũrabatara gũkorwo na wĩhoko, wĩrĩgĩrĩro waku o toguo tũigua thĩinĩ wa thiomo riitũ rĩa kerĩ. Tũkaigua he bata tũkoragwo na wĩrĩgĩrĩro na makĩria tuone rwendo rwa Ngai witũ ũcio wokire gũtũkũũra, ũcio wakuire. God is good. Ahatũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkia witũ. Korwo nĩwe warĩ Kristo ũngĩakuĩrĩire arĩa ega. No tondũ Kristo nokĩte nĩ ũndũ wa acio ega, okĩte nĩ ũndũ wa mũndũ wothe, agatuĩka wa kũmatha ũthamaki wa tene, nĩkĩo atũkuĩrĩire ithuothe. He died for us sinners. God is good. Na kĩuguo na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ tũrabatara gũkorwo tũrĩ na mwĩhoko na wĩtĩkio witũ ũkoragwo ũrĩ harĩ Ngai. Tuone rwendo rwa Ngai witũ akĩheana mũriũ wa mũmwe oke thĩinĩ wa ũtũũro witũ atũkũũre, na ndaroka gũthurania ithuĩ ehia nĩ ithuĩ arakũũra nĩgetha tũkamatha ũthamaki wa tene na tene. Tũkona rwendo rwake agĩtũririkania na akeyonithania thĩinĩ wa ũtũũro witũ thĩinĩ wa ithomo ritũ rĩa itiri, agatwarĩria na akahutia ngoro citũ, agatwĩra arĩa othe Ngai witũ atũhete gũtirĩ ona ũmwe ũkora no wendire gwĩte. Na kĩguo na njĩra ya mwanya Kristo akanjĩrĩria rũgendo rwake rwa gũtuonia rwendi na rwendo rwa Ngai witũ rwa gũtũkũũra na ithuothe tũgatũrania nake tene na tene. Na kĩguo na njĩra ya mwanya ona mũthenya wa ũmũthĩ kanitha ĩgĩtũhutia ĩratũririkania rwendi na rwendo rwa Ngai witũ atĩ Ngai witũ arenda tũgatũrania nake tene na tene. Nacio matũtigĩte nĩ gacĩra, nĩ kwanjĩrĩria manjĩrĩria thabarĩ yao ya gũtũrania na Ngai. No ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ niĩ nawe tũmahoere nĩgetha matuĩke a kũgacĩra. Ngai witũ arĩ rwendo na rwendo rwake rũtirĩ mĩthia. Ngai witũ arĩ rwendo na rwendo rwake rũtirĩ mĩhaka. Na nĩkĩo na njĩra ya mwanya arathiĩ na mbere na gũtũririkania nĩ tũrabatara kũhoya. Nake maitũ kanitha agatwĩra rekei tũhoere endwa aitũ arĩa matũtigire tondũ kũrĩ marĩ irĩhĩro-inĩ matonete mũndũ wa kũmahoera. Na nĩkĩo kanitha ĩratũhutia na ĩgatwarĩria ĩgatwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũririkane endwa aitũ. God is good. Na kĩuguo na njĩra ya mwanya niĩ nawe tũrabatara kwĩiguithania na Ngai witũ. Maũndũ no matatũ tu, na maũndũ maya mothe matatũ tũkorwo tũkĩmenya ũndũ ũmwe, ithuothe gacĩra gĩkuũ tikio mũico wa ũtũũro witũ. God is good. Ĩra mwenzako gĩkuũ tikio mũico wa ũtũũro waku. Matu-inĩ nĩkuo kwĩna bata. Gũkũ thĩ ti gwitũ, tũrabatara gũtũũrania na Ngai. Death is not the end, is a passage, and heaven is our destiny. God is good. Na kĩuguo na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana endwa aitũ marathiĩ na mbere na gũtũririkania ũndũ ũmwe wa bata mũno atĩ twĩ gũkũ thĩ tikuo gwitũ, no nginya tũngiuma gũkũ tũgatũũranie na watheru. Na nĩkĩo kĩrĩa gatoreki gĩgĩbundithania nĩ twĩragwo wega mũno Ngai witũ ũcio watũmbire-rĩ, twarĩkia kũmũmenya-rĩ, kũmwenda-rĩ, kũmũtũũrĩra-rĩ, mũico-inĩ nĩ tũrabatara gũtũũrania nake. No gacĩra nĩ kamwe, no nginya wĩtĩkĩre atĩ no nginya onawe ũgakua mũthenya ũmwe nĩgetha wanjĩrĩrie thabarĩ. God is good. Ndũgecirie ũgathiĩ igũrũ atĩa, no nginya ũngĩka atĩa. Na ĩkorwo nĩ ũreciria ũgathiĩ igũrũ direct, wĩhoke Mwathani nĩgetha ona wakua ũkue gĩkuũ kĩega ũthiĩ kũrĩ Ngai wĩharĩrĩirie. Na wakerĩ, mwĩhoko witũ hĩndĩ ciothe ũkoragwo harĩ Ngai witũ. God is good. Ĩra mwenzako reke mũthingi wa mwĩhoko waku ũkoragwo harĩ Ngai. Na kĩguo thĩinĩ wa ũtũũro witũ, wĩtĩkia witũ, mwĩhoko witũ, wĩrĩgĩrĩro witũ, reke ũkoragwo harĩ Ngai witũ. Na njĩra ya mwanya tũtuĩke a kũmenya atĩ Ngai witũ aragũbataraga o ũrĩa ũtariĩ. Ngai witũ nĩ oĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩhia
na mũndũ mwĩhia nĩ athiaga akerira na agacokerera Ngai, na Ngai witũ nĩ athoraga ihĩtia no agakwenda we tondũ ũrĩ na ngoro ya kũgarũrũka. Na kĩguo na njĩra ya mwanya mũthenya ũmũthĩ rekei tuone Ngai witũ ũcio ũrahutia ngoro citũ agatwarĩria na agatwĩra wega. Rekei twĩiguithanie nake na njĩra ya kũmwĩhoka, rekei twĩiguithanie nake na njĩra ya gũkorwo tũrĩ na mwĩhoko, rekei twĩiguithanie nake na njĩra ya kwĩiguithania harĩ we. Job ona agieka mũno aramenya wega atĩ mũkũũria arĩ muoyo na akauga wega reke ndĩhoke Ngai na ndĩmũtũũrĩre, na makĩria agatuĩka mũndũ wa kũgacĩra tondũ Ngai witũ ndetĩkirie ngoro yake hutwo. Ona acaya athĩnĩka na gũkũ igũrũ nĩkuo kwagiĩkaga, no Ngai witũ arĩ thĩinĩ wa ũtũũro wake na arĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Na kĩguo na njĩra ya mwanya twehoka Mwathani witũ arĩtũũraga arĩ thĩinĩ wa ũtũũro witũ. God is good. Na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ Ayubu agatuo nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno, tũkorwo na rwendo rwa kũmatha Ngai witũ, tũkorwo na rwendo rwa kwĩiguithania na Ngai, na mĩri itũ hĩndĩ ciothe ĩkoragwo harĩ Ngai, ũtũũro witũ hĩndĩ ciothe ũkoragwo harĩ Ngai, mũthingi witũ tũige harĩ Ngai witũ. Na twarĩkia gwĩka ũguo ona irurumĩ cioka ona makũmbĩ moka tũgũtũũra harĩ Ngai witũ na mũico-inĩ tũkaumĩra tũrĩ ahotani. God is good. Ĩra mwenzako no nginya ũngĩhotana, no nginya ũngĩhotana wehoka Mwathani, no nginya ũngĩhotana wehoka Mwathani. Na kĩguo na njĩra ya mwanya rekei twĩhoke Mwathani, rekei tũmũtũũrĩre tondũ Ngai witũ nĩ oĩ harĩa hothe tũragerera, na angĩkorwo nĩ oĩ marĩa mothe tũragerera rĩ rekei tume kaburi ka mũtũũrĩre. God is good. Ĩra mwenzako uma kaburi ka mũtũũrĩre. Na kĩguo na njĩra ya mwanya wa gatatũ na wa mũthia endwa aitũ matirĩ kaburi-inĩ. God is good. Endwa aitũ matirĩ kũ? Tiga gũtũũra kaburi-inĩ ũcakayaga umagara. Ngai witũ arenda ũmenye na woe ũndũ ũcio na njĩra ya wĩtĩkia, ũmenye Ngai witũ nĩwe mũheani wa indo ciothe, no ũheanaga muoyo na no ũgĩraga, no tiwe. Na kĩguo na njĩra ya mwanya tiga gũtũũra kaburi-inĩ ũcakayaga umagara na ũrie Ngai akũrathime. Tiga gũtũũra na hangoba cia mũtũũrĩre wĩcokagia ũcokaga kaburi-inĩ umagara. Korwo ũkĩmenya atĩ kahinda gaka Ngai witũ nĩ aragũbatara, na hĩkorwo nĩ aragũbatara tiga kũmaka. Ambia mwenzako usiogope. Na kĩguo na njĩra ya mwanya gĩkorwo tũtigwĩtigĩra Ngai witũ agĩũka thĩinĩ wa ũtũũro witũ, rekei twĩiguithanie nake tondũ Ngai witũ ena bata mũno na ũtũũro witũ. Ngai witũ na wendo rwake na wendi wake ena bata mũno tũmũtũũrĩre. Na nĩkĩo tũrona Job ndaretigĩra. Paulo agĩtwarĩria thĩinĩ wa ithomo ritũ rĩa kerĩ, ndaretigĩra, aratwĩra hĩndĩ ciothe twĩhokage Ngai witũ. Na makĩria Paulo agatuonia rwendo rwa Ngai witũ rũrĩa rũitĩirio thĩinĩ wa ngoro citũ, ona ithuĩ tũtũũre na rwendo rũu rwa kwĩhokaga Ngai hĩndĩ ciothe. Na makĩria angĩkorwo kaburi ti ko ũtũũro witũ, tuume kaburi-inĩ gaitũ twĩharĩrĩrie. Mwendwa witũ atũtiga tũkamũcakaya tũkamũhoera tondũ arabatara mahoya maitũ. We nĩwe wĩna bata ũmũhoere, we ndangĩhota kwĩhoera kahinda kangĩ. No nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke a kũgacĩra rĩ rekei twĩharĩrie thĩinĩ wa ũtũũro witũ, na twĩkĩharĩrĩria tũkorwo tũkĩmenya gũkũ ti gwitũ, gwitũ nĩ matu-inĩ. No kĩo ndĩriragĩria nyĩkirie ngone wa theru tondũ gũkũ thĩ si gwitũ na gĩkuũ ti kĩo mũico wa ũtũũro, kũrĩa gwitũ kwega no matu-inĩ. Rekei twĩharĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria tondũ tũrĩ andũ na twĩna ũmũndũ nĩ tũkothiaga tũgakora nĩ twacoka na thutha. Rekei twĩiguithanie na Ngai witũ. Hĩndĩ ya mathiko twanjagĩrĩria na kuga Mwathani ũngĩtindaga ũkĩrora mawaganu no ũngĩtirĩrĩria. Na kĩguo na njĩra ya mwanya tũkona atĩ Mwathani nĩ Ngai wĩ tha nyingĩ mũno na tha ciake itirĩ mĩhaka. Rekei tũtuĩke a kũmwĩhoka na kũmũhoyaga hingo ciothe, tondũ na njĩra ya kũmwĩhoka ithuĩ nĩ tũkarathimwo. Wĩhoke Mwathani.
ngakuoya mwĩhoko-inĩ gwaku. Job arĩ guoko-inĩ kwa Mwathani na nĩkĩo atahotirwo. Na kĩguo na njĩra ya mwanya reke itue mũhiano mwega wa Job, twĩiguithanie nake na tũtuĩke a kwĩhoka Mwathani thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Tuone Ngai witũ, tũgĩe na rwendo rwake, tũthiĩ na mbere kũmatha tha ciake, na twarĩkia guga ũguo tũriugaga nĩma ithuĩ gũkũ gwitũ nĩkuo tũrĩ, no matu-inĩ nĩkuo tũrathiĩ ithuothe. Na kĩguo na njĩra ya mwanya reke twĩiguithanie na Ngai witũ, na twarĩkia gũtũũra mũhuro ũyũ wa riũa tũcamanie ikenero, tondũ ikenero nĩkuo gwitũ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Rũgamai tũhoe mahoya ma kĩrĩndĩ. Rũgamai tũhoe mahoya ma kĩrĩndĩ. Ngai thĩ kĩhoti ciothe twathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho makĩria mũno nĩ ũndũ wa kĩheo gĩtũũro na kĩheo gĩkĩ ũtũhete. Tũgathiĩ na mbere ũkũria, ũthiĩ na mbere na gũtuongerera nema cia gũtũũrĩra, ũtuongerere mwĩhoko, ũtuongerere rwendo na makĩria ũtuĩke wa gũtuongerera wĩtĩkia. Mwathani ũtũigue. Ngai thĩ kĩhoti yothe, we nĩwe weyonithania thĩinĩ wa ũtũũro witũ na watwĩra wega atĩ endwa aitũ matirĩ kaburi-inĩ. Wathiĩ na mbere na gũtwĩra wega atĩ nĩ iheo watũhete na gũtirĩ hĩndĩ iheo cinehehaga gũkĩra mũheani. Ngai thĩ kĩhoti yothe, tuongerera mwĩhoko wa gũgũtũũrĩra, na mwĩhoko ũyũ ũkoragwo ũrĩ mũthingi waguo ũkoragwo ũrĩ harĩ we. Mwathani ũtũigue. Ngai thĩ kĩhoti yothe, wathiĩ na mbere na gũtwĩra wega tũtikamake, tondũ nĩwe marĩa mothe tũragerera. O ta ũrĩa Job ageragĩra maingĩ, no ũgathiĩ na mbere na kũmũhe hinya, tondũ nĩ agwĩtĩkĩtie na agakwĩhoka. Rekio na ithuĩ wĩrĩgĩrĩro witũ ũkoragwo ũrĩ harĩ we hingo ciothe. Mwathani ũtũigue. Ngai thĩ kĩhoti yothe, thikĩrĩria mahoya na matanya maitũ. Ngai tũhoere kanitha. Ngai tũhoere kanitha. Nĩ wega Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũtũhe kanitha witũ mũthamaki. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe atungati a ndaraca ciothe Mwathani. Twambĩrĩirie na baba witũ mũtheru Rio wa 14 Mwathani, Cardinal Philip Anyoro, Bishops, Apatri, Marian Mariko, Sister, na atungati othe arĩa marutaga kanitha witũ. Ithuĩ mahoya kũrĩ bũrũri o rĩngĩ tũgĩte mũhuro ũyũ wa riũa nĩ ũndũ wa bũrũri mwega wĩtagwo Kenya. Nĩ bũrũri mwega ũtagaga mbura, ũtagaga na iria. Tũgũcokeria ngatho, nĩ tũrahoera ona atongoria aitũ tia kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, magatuĩka a gũtũmemenya, magatuĩka a gũtũnyarira. Twagĩkũũria we Ngai, ũngĩtuĩka wa kũmahutia ngoro ciao, matuĩke a kũmenya atĩ ũtongoria umaga na kũrĩ we. Reke matũtongorie matwendete, matũbacĩrĩire ona matũmenyereire. Tũragĩkũũria, kwĩna mabũrũri mena wĩitĩkĩki wa thakame gwatwo na bũrũri tũrigainie. Reke Ngai andũ matige kũrũĩra ũtongoria, metere ũtongoria ume kũrĩ we. Ona ithuĩ tondũ matukũ mokĩte nĩ tũkũra gĩthurano-inĩ, twagĩkũũria Ngai, tũngĩtuĩka gũtũhe atongoria ega arĩa marĩ kũiguaga ona magatũigua ithuĩ twĩ ta arĩa maratongorio nĩo. Tũrakĩhoera ona ciana citũ iria cierekeire kũrua,
iria cierekeire guthii iganda-ini twage kuria ungituika kumamenyerera tondu nio bururi wa rucio na bururi mwega. Mwathani utuigue. Hei tuhoe ni undu wa mĩciĩ. Thengio Mwathani, nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete o ũguo. Mũciĩ nĩ wa mũthuri na mũtumia Mwathani, ona ciana iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio. Twahoya thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo Mwathani ĩna maũndũ maingĩ Mwathani, igũrũ rĩa ciana iria iregerũkĩte Ngai, na nĩkĩo Mwathani tũrahoya tũgĩkwĩra ũtuĩke wa kũmarathima Ngai. Tũkũhoera mĩciĩ itũ ĩrĩa ĩna athuri na atumia na ciana, ona mbeũ njĩthĩ Mwathani, no tũrahoya Mwathani ũhote kũmahe mĩciĩ na gĩkindĩrio Ngai, na nĩguo Mwathani ona mĩciĩ itũ ĩkoragwo ĩrũgamĩte nĩ ũndũ wa ciana icio Mwathani ũtũhete o ũguo tũhũ Ngai, onao magakoragwo na ciana ciao moigage nĩ wega Ngai, na nĩkĩo twahoya tũkiuga Mwathani ũtũigue. Coria Ngai witũ athiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mahoya maitũ. Gĩcokeria Ngai waku ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Mwĩrĩ akũrathime na gwĩke wega. Wĩiguithanie nake. Kahinda gaka gakũhete kanya ga kũririkana endwa aitũ arĩa matũtigĩte. Mwĩrĩ akũrathime. Hakuhĩ nawe wĩiguithanie na Ngai. Gaka nĩko kahinda karĩa wĩ nako. Mũnengere ũtũũro waku, mũnengere mũciĩ waku. Mwĩrĩ akũririkane kahinda-inĩ gaka. We ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ndwari, mwĩte. Mwĩrĩ akũhutie na guoko gwaku kuohoni. We ũraigua ũhinyĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ma mũtũrĩre, aria nake. Mwĩrĩ akũririkane we wĩ thĩinĩ kanitha-inĩ ya Arũi, kanitha ya Gendi, we mũgendi wa mwĩhoko. Mwĩrĩ akuongere mwĩhoko. Jesu ndahoya rathimo nĩwe ndikiuma ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Nĩ ũndũ wa mwĩoyo ya arĩa matũtigĩte ũmanengere Mwathani. Ũmanengere Mwathani. Ũmanengere Mwathani. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
nĩ andũ aitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai Ithe kĩhoti yothe. We Mwathani nĩ twakũhoya ũkenio na ũhakĩke nĩ matega maya maitũ nĩgetha ndungata ciaku iria ikuĩte ciamũkĩrwo ũkumi-inĩ hamwe na mũrũguo ũrĩa ũtũteithagia na sakramenti ĩno nene igongona rĩake rĩa gũgũtĩĩa. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatiani ngoro cianyu. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhooto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia tũkũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe. We Ithe mũtheru, Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa ũtũheaga mwĩhoko wa kũriũka nĩguo arĩa mena kĩeha nĩ kũmenya na ma no magakua, acio mohererwo nĩ kĩĩranĩro kĩa ũtũũro wa agu. Amu etĩkia aku Mwathani makua ũtũũro wao nĩ kũgarũragwo na ti gũthengio, na marĩkia gũthama thĩ ĩno gĩikaro nĩ maheagwo gĩtathiraga ikenero-inĩ. Na kwa ũguo twĩ hamwe na araika na araika nene, araika aikarĩrĩte, araika athani hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku tũtegũtigithĩria tũkiugaga: Kwa ũguo agerithia nĩ tũgũthaitha matega maya na ndathimi cia muoyo mũtheru nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa akunyanagĩrwo agĩtandirwo akĩendaga nĩoire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiuga: oyani na mũrĩe inyuothe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu.
arĩkia kũrĩa akĩona gĩkombe na acokia ngatho akĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga oyani na mũmenyue inyuothe amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Wĩtĩkia witũ tũkĩririkana ikwa na iroka rĩake Mwathani nĩ tũgũtegera mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia twĩkũgatha tondũ nĩ watwĩtĩkirie tũikare harĩ we ona harĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage na nĩ tũgũgũthaitha na wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo cokanĩrĩrio nĩ muoyo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano o hamwe na baba mũtheru witũ Rio wa 14 mũthikabu witũ Philip Arnold Anyoro mũteithĩrĩria wake Daudi Kamau na Patrick a thĩ yothe. Ririkana ndungata ciaku iria itũtigĩte makĩria mũno aya tũratega mũthenya wa ũmũthĩ arĩa wetire mathame thĩ ĩno ĩtĩkĩra atĩ o ta ũrĩa magerekanirio na ikwa rĩa mwana waku o ũguo magerekanio na iriũka rĩake. Ona ningĩ ririkana ariũ a ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua nao mamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũigũre ithuothe tha nĩtũgũgũthaitha nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai thĩ ngĩmaria na arekio na atheru othe arĩa magũkenirie marĩ gũkũ thĩ na nĩguo tũgũkumie na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake we Ngai ithe kĩhoti yothe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Nĩ Mwathani witũ nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuga Baba yetu uliye mbinguni tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩguo tũhotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ tweteire na twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo we weria arekio aku nĩ kũmũtigĩra thayũ nĩ kũmũhe thayũ wakwa ndũkarore mawĩhia maitũ no ũrore wĩtĩkio wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku
wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe. Rora ũcio mũriganĩtie nake mũrore wega, mwĩre kenaga tondũ wĩ muoyo, na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ wararĩria. Onei gatũme ka Ngai, onei ũrĩa ũthengagia mawĩhia ma thĩ. Gũkena nĩ arĩa metĩirwo irio ici cia Mwathani.
Nĩ tũhoe. We Mwathani nĩ twakũhoya ũtũme ndungata ciaku iria ikuĩte itonye gĩikaro-inĩ kĩa ũtheri na thayũ, arĩa nĩ ũndũ wao tũrakũngũĩra igongona rĩrĩ rĩa sakramenti ya Pasaka. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri makĩria mũno tũgĩkũngũĩra kana tũkĩririkana endwa aitũ. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ endwa aitũ matirĩ kaburi-inĩ, marĩ kũrĩ Ngai witũ. Rekei tume kaburi-inĩ gaitũ onokorwo nĩ kaburi ka mũtũrĩre, tiga gũtũra ũcakayaga. Wĩhoke Mwathani, na makĩria mwĩhoko waku, mĩri yaku kana mũthingi waku hĩndĩ ciothe ũkoragwo arĩ harĩ Mwathani. Gĩa na rwendo o ta rũrĩa rwa Ngai witũ. Ngĩmũcokeria ngatho na ndĩmũrie, ona inyuĩ mũratwĩrorera, inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wĩ mũciĩ, wĩ thibitarĩ na harĩa hothe ũrĩ. Ngai ena bata mũno na ũtũũro waku. Tuĩka wa kũmwĩhoka na nĩ egũkũrathima. We wĩ thibitarĩ-inĩ, Ngai wa muoyo akũhutie na guoko gwake kwa ũhoni. Na makĩria onawe wĩ kũu mũciĩ, Ngai nĩ egũkũrathima na mũthenya wa kiumia no tũgacemania thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai ithe kĩo ciothe nĩ amũrathime na amwĩke wega, amũtongoragie hingo ciothe, Ithe, Mwana na muoyo mũtheru. Ikarai na thayũ. Igongona rĩa mitha nĩ rĩathira, na kĩrĩa gĩothe ũgũbataraga kũgereka igongona rĩrĩ rĩa mitha, Ngai witũ akũhingĩrie. Enjoy your Sunday. Na nĩigua atĩ anjĩra ndegũikara rĩngĩ kaburi-inĩ, nĩ ekuma ona tũkĩririkanaga arĩa akuũ. Na njĩra ndĩmũgeithie mũno, na nĩ ona mbeca ciake itiorire. Mũrĩ smart mũno nĩguo arauga. Thengiũ mũno arũgamĩrĩria kwaya njĩra, ndĩmacokerie ngatho. Etagwo John Mariga wa Kagece, ekũrĩa Gatũndũ ĩrĩa ĩngĩ ya mwena ũrĩa ũngĩ, na mũthiĩ na mbere gũkumia Ngai. Karanja wa Ngobu wa Mĩgaa aranjĩra ndangĩriganĩrwo nĩ maitũ wao Njeri, baba wao etagwo Michael Macharia, o hamwe na brother ciake Thuo, Kariuki na Gaciĩ. Acio nĩ arĩa mamũtigire kana matigire famĩlĩ ĩyo ya Karanja wa Ngobu, agakiuga marohurũka ũhoro. Hakimu ũrĩa wa Gathirwa atinda agĩteta aroria, kabatha ũtarĩ na mũteithĩrĩria waku, ndamwĩra gũkũ nĩ kwa missionary ũrĩa ũngĩ tũngĩũka no twĩkire mitha ya Gĩthweri. Hakimu ũrĩa wa Gathirwa arauga nĩ akoragwo agĩkuona hĩndĩ ciothe na agakena mũno
Kimu wa dawa na kendagia dawa ĩrĩa ya gũthĩa kũrĩa ya kĩgwa kũrĩa ndũnyũ-inĩ ya marigiti hamwe na matunda mangĩ aranjĩra atĩ kwaya mwarĩkia kũina mũgĩre matunda marigiti atĩ ena thauti icio nĩ njega mũno arauga nĩ Gen Z no atĩ wamũririkania kana aririkana mitha mũgĩkũyũ yothe na nyĩmbo iria ciate na agacoka akauga araririkana guka wao John Ngugi na aniko yake Josia Kimani na aniko ũngĩ wĩtagwo Eliud Waweru Kimani na tata Philomena Njeri wa Ngugi. Acio nĩo matigĩte kana Kimu wa dawa arauga mahurũke ũhoro mũthenya wa ũmũthĩ na akauga nĩ egũthiĩ na mbere na kũmahoera. Mĩrĩ kana wa mĩrĩ kũrĩa Nderu nĩ kũrĩa Ndeia ĩ kũrĩa Limuru. Akauga nĩ akena mũno nĩ ũndũ wanyu na nĩ arakena hĩndĩ ĩrĩa arona maitũ othe mahorerete wega na magĩthiĩ na mbere gũtungata kana gũthiĩ na mbere kũgoca thĩinĩ wa igongona rĩa mitha. Wamacĩ kuma kũrĩa Gĩthũngũri nake nĩwe ũrakorwo wa mbere gũtwĩra thauti nĩ ora. Fidelis Njoroge nake aratũrora mũtambo-inĩ wa YouTube na akauga nĩ arakena mũno akirorera mitha arĩ mũciĩ. Fidelis ndũgacoke gũtĩra kanitha, thiaga mitha nĩ ũrĩkoragwo ũkĩrorera YouTube-inĩ warĩkia. Mena Gertrude Gĩthĩnji, acio nĩ cambĩki itũ mũno matirĩ maga gũkorwo magĩũkĩria arĩa angĩ mũtambo-inĩ wa Inoro TV YouTube channel makorwo makĩrorera igongona rĩa mitha mũthenya o wa Kiumia. Honorable Mwarimũ Karano nake akauga araririkana mamu wao Wanjikũ na ithe kana dadu wao Karano, othe acio nĩ mamatigire na Ngai amahe kĩhurũko gĩtathiraga hĩndĩ ciothe. Honorable Mwarimũ Karano, nĩ ndũmĩrĩri yaku kũrĩ aciari arĩa makorirwo makĩhurũka na nĩ wakĩrwo nĩ batha ume kaburi-inĩ ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tiga gũtinda o ũkĩrĩra. Hena Mũkũrinũ wa Mbombo kũrĩa Kagaa, akoragwo kũrĩa Kĩbathithi Kagaa, nake akauga nĩ akũngũĩra igongona rĩa mitha wega. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu, makĩria atongoria, auga nĩ ona atongoria aramenya harĩ ũguo. Kagenyi wa marĩ ũmũthĩ nĩ ndamenya rĩtwa rĩaku tondũ nĩ ũrakũngũĩra kana ũkauga nĩ ũraririkana baba wanyu guka wanyu ũrĩa ũtuĩtwo, koguo angĩkorwo nĩwe ũtuĩtwo etagwo Clement Mũciri. Na Kagenyi wa marĩ tũmũĩ Kagenyi wa marĩ ũmũthĩ nĩguo twamenya rĩtwa rĩaku. Thengio na guka arathiĩ na mbere kũhurũka ũhoro na aheo kĩhurũko gĩa tene na tene. Teacher Liz nake athomithagia kũrĩa thukuru-inĩ wa St Peter kũrĩa nĩ Nyanjega Kanyarĩrĩ kũrĩa nĩ Gĩtarũ Kikuyu kana Kabete. Akauga nake araririkana maitũ wao Maitũ wa Ngarĩ na arĩ wa CWA parish-inĩ ya Endarasha. Teacher Liz, reke mami ahurũke, tiga gũtinda ũkĩmũrĩrĩra nĩ ahurũkire, gĩo nĩ hinya no cokererie. Ndĩna maitũ wĩ haha nderwo ngũgeithie nĩ andũ aingĩ ũkũgũmũraga, we rũtingĩũrĩra thĩ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Susan Warĩnga wa Mũigai na thomaga kanitha ũyũ na nguonaga TV-inĩ na ũmũthĩ Ngai nĩ anginyanĩria, ndoka kanitha ona ndonwo nĩ ciana ci Rũraya nyingĩ biũ na Inoro rĩrathimwo nĩ Ngai. Na niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda kuga nĩ ndacokia ngatho nĩ kwĩrwo njehere kaburi-inĩ tondũ ũraga tũburi-inĩ tũingĩ mũno ka mũthuri wakwa wakuire mĩaka 34 mĩthiru. Ndĩranyona ndakuona ũrĩ mũgima nyona ndĩ mũgima, gĩcoka ngĩrera twana twakwa, ndatũrera mwanake wakwa agĩtwena mĩaka 9 kuma hurũka. Mũthuri etagwo atĩa? Mũthuri etagwo John Mũigai Mũnyambo na Alex Kĩarie Mũigai. Thengio, reke mahurũke ũhoro nawe ume kaburi-inĩ. Wainama atĩa karĩo kaburi-inĩ? Ndũrũgame haha ũtwĩre atĩrĩ wĩtagwo atĩa na we ũngĩririkana muoyo wao ũtũtigĩte? Njĩtagwo Njoroge wa Gĩcaru, no nyende kũririkana muoyo wa guka witũ Njoroge na guka ũngĩ witũ wĩtagwo Wambũrũ wa Njaũ na cũcũ witũ Tijeni Njeri, na ndĩmere mahurũke ũhoro. Nawe ume kaburi-inĩ, reke tũigue nake kana we nĩ uma. We nĩ wauma kaburi-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ndaima mũthenya wa ũmũthĩ kaburi-inĩ nĩ tondũ nĩ ndahunjĩrio wega na ndanyita kũmenya atĩ ndatũra ho ndireteithia, ũguo nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwehera nĩ tondũ naniĩ no rũgendo rũu njetereire. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Magdalene Nyokabi wa Njoroge. Mũthenya wa ũmũthĩ ngĩririkana mũthuri wakwa Michael Njoroge Kairũ na mwana wakwa etagwo Emmanuel Kĩarie, ngĩmaririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mahurũkire o kahinda.
Thank you muno. Ndenda ritore ni tondu ni rieka wega muno muthenya wa umuthi ni tondu ni ma ni twagikuona tukuonagira TV nima na nĩ mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa Inoro TV yanjĩrĩirie na mũthenya wa ũmũthĩ tugakorwo tukiririkana atangathi arĩa makorirwo makĩambĩrĩria session ĩno ya Inoro TV ĩrĩa ĩkoretwo mĩaka 10 ĩgĩkinyithĩria ndũmĩrĩri mohoro na tabarĩra ngũrani mĩaka 10 nĩ atĩ nĩ ĩrĩa ta maitũ haha areganĩra atĩ gũkorwo nĩ athikagĩrĩria na agakorwo akĩmenyera mohoro ma hinahi na mohoro o ũrĩa maragũkinyĩra kuma cianda ciothe na ngurumo ciothe cia bũrũri wa Kenya na mũtambũrũko oro ũndũ ũmwe na iria-inĩ na wakĩra mario gathiĩ nginyagia nja kana thĩ cia kũnene. Ĩno nĩ mĩaka 10 ĩrĩa Inoro ĩkoretwo ĩgĩkũrehera tabarĩra ikũgũmũraga, ĩmwe yayo arĩ ĩno igongona rĩrĩ rĩa mitha ate o muthenya wa kiumia nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoragwo magĩteithĩka nĩ gũkorwo mathikagĩrĩria na magatwarana na igongona rĩa mitha, arĩa arwaru me thibitarĩ, arĩa me mũciĩ, arĩa akũrũ matahotaga kumagara, arĩa makoragwo makĩruta mawĩra mao muthenya wa kiumia ta arĩa ahũri biacara, arĩa makoragwo magĩthikĩrĩria Inoro na kwĩrorera Inoro. Oho nĩ kũrĩ na tabarĩra iria ikoragwo ikĩmũgũmũra na nyĩmbo ngũrani cia mũthũngũtho cia mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na cia kĩgoco, na makĩria ma mau tũgakorwo na atangathi makoragwo mena ũhĩgĩrĩru mũingĩ. Ta rĩu we maitũ rĩ, nĩ kĩbindi kĩrĩkũ wendete kĩa Inoro ta coko haha? Njũkĩre. Ũkĩra. Kĩbindi kĩrĩa nyendete rĩ, nĩ nyendete kĩa magathĩti na aigea Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ matũkenagia na Rurumũka, ndiumaga Rurumũka-inĩ na nĩkĩo rurumũkĩte ũguo, reke tũigue mũkũya wĩ ha. Ta njĩra wĩ atĩrĩrĩ, nĩ kĩbindi kĩrĩkũ wendete kĩa Inoro TV na mĩaka ĩyo 10 ya Inoro rĩ, ũraigua atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Wanjiru wa Kĩarie. Nĩ nyendete mũno kĩbindi rũcinĩ gĩa Kamau wa Kang'ethe rĩrĩa maratũmuramurĩra magathĩti tondũ tũmenyaga maũndũ maingĩ ma bũrũri ũrĩa mahana. Aya nĩ wakĩigua Njoroge wa Gĩthĩnji mũrĩ na Kamau nĩ atĩ mwĩna na macambĩki arĩa matakoragwo makiuma TV-inĩ nginya mamuramurĩrwo ngathĩti makorwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ. Tuma Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, nĩ tũrĩ uge waku, nĩguo uge waku nĩ ũrĩkũ wĩtagwo atĩa? Uge wakwa nĩ atĩ njĩtagwo Jenny Njoki wa Kamau na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa Inoro gũka thĩinĩ wa kanitha ĩno itũ. Nĩ twacokia ngatho na nĩ tũkũngũyagĩra ona Rurumũka tũtieheraga mĩtambo-inĩ. Nĩ ingĩenda kũririkana mwana wakwa, ciana ciakwa igĩrĩ cindigĩte, Kevin Thuku na Salume Wanjikũ, ndirikane father-in-law Peter Thuku na ndirikane Salume Wanjikũ, Edward Mũirũrĩ na Daniel Munyambo. Ngai amahe kĩhurũko gĩtathiraga. Thank you muno. No mĩaka ya 10 ndagĩtarĩ ndarĩ atiga kũũrio ciũria nĩ gũkorwo o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Jumaa. Maitũ wĩ haha hana toragia ndagĩtarĩ kĩũria. Nĩ wĩroragĩra kĩbindi kĩa Inoro? Marĩtwa makwa njĩtagwo Anastasia Mũthoni wa Mirũ. Nĩ ndĩroragĩra kĩbindi kĩa Wambui wa Mũturi kĩa ũria ndagĩtarĩ na nĩ ndĩkĩendete mũno na ngerorera Kĩmũrĩ. Nĩ nyendete Kĩmũrĩ onokorwo kĩonagwo thaa icio cionagwo. Ibindi ciothe cia Inoro ikoragwo irĩ njega na ndĩmere happy birthday. Njoke njuge nĩ ũndũ wa mĩaka 10. Njoke ndirikane rĩu mũthuri wakwa, nĩ ndĩramũririkana Francis Miro nĩ atũtigire na mam Margaret Wanjikũ na mamu ũngĩ, mamu wa mũthuri Miriani Njoki, kwĩna brother in law James Ndung'u, mũiru wakwa Frelista Njeri na my brother ũrĩa tũciaranĩirwo nake Patrick Kariuki, tũcũcũ twakwa Imani, tũu nĩ tũthiĩte, nĩ ndĩraririkana arĩa matũtigĩte Imani na Elvis, nĩ ndĩramaririkana othe na ndũmĩrĩri rĩ kũrĩo nĩ megũkũigua kũrĩo ĩni nĩ megũnjigua marohurũka ũhoro ona kũu rĩ matũhoyagĩre ona ithuĩ. Nĩ thengio mũno. Kĩmũrĩ kĩhana gũthikĩrĩrio nĩ mũthuri ũyũ, Kĩmũrĩ kĩrehagwo nĩ Michael Njenga. Nĩ muonaga mena Nderitũ Waihũra? Nĩ ndĩmonaga na rĩtwa rĩakwa nĩ Sebastian Waweru wa Mũnyui. Kĩrĩa ingiuga Nderitũ acokie mwanake ũrĩa waragia maũndũ ma ũndũire witũ nenjere Kagwacĩ nĩgetha tũririkane wega mĩtugo na mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ na mũno mwana wa kahĩ, na ũndũ mwana wa kairĩtu rĩ
athuri nĩ matũgĩririe tũirĩtu mũno makĩria ya tũhĩ nginya atumia nĩ mamenye mwana wa kahĩ nowe mũthingi wa gũkũ bũrũri ũyũ witũ. Nĩ thengio mũno. Ta njĩra atĩrĩ, ta geithia athuri erĩ atatũ marakuona TV-inĩ ũmere ũmũthĩ nyuma mitha na nĩ njĩrire athuri thai. Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji, ipindi iria mwĩnacio ona tondũ ũthiaga atĩ nĩ mũgithi wathiĩ ũririkane athuri nĩ marenda ũkorwo ũingĩranĩte nao haha kwa haha ũtigage kwaragia harĩa athuri mũcemanagia nao harĩa kambĩ harĩa makutano mageithie. Wa mbere ũrĩa ingĩgeithia nĩ John moderator wa kanitha ũyũ witũ na moderator wakwa wa athuri ndĩmera makinyĩre o hau na matigakae kuga atĩ nĩ marĩkĩtie wĩra. Wĩra nĩ hĩndĩ ũkumĩra magĩe na hinya wa gũtara na kũiguithania andũ ethĩ ona arĩa akũrũ. Akĩrĩ guo ndĩrakĩenda twarie na mũndũ ũmwe mwĩthĩ nĩguo twĩre we mĩaka ya 10 ndũĩ no korwo andũ aingĩ meciragia inoro rĩtiroragĩrwo nĩ Gen Z kana ciana. Nĩ tũrĩ tabarĩra njega mũno cia ciana na mĩaka ya 10 nĩ harĩ ciana ikoretwo ciũhĩgĩte na magakorwo makĩmenya rwario rwa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera ceceni ya Inoro. Na ndĩramenya Benjamin Wangari nĩ harĩ ibindi makoragwo makĩrehe ona Inoro FM na gũkũ ũngĩ magatigĩra wathaka kĩnanda wega nginya andũ mauga atĩrĩrĩ ĩkaĩ mũgũtũtunya wĩra wĩtagwo atĩa? Amarĩtwa njĩtagwo Arani Mbũguo wa Gĩtũ. Na niĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa Inoro gũka gũkũ. Na niĩ nguga gĩbindi kĩrĩa nyendete kwĩrorera nĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩtwa riritũ gĩtagwo atĩa? Wĩrekererie. Aca up na rĩu kĩrĩa hĩndĩ maragia Gĩkũyũ ta mere gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo up na time Owe mũthaki ũrĩkũ ũrĩa wendete na ũkoretwo na gĩkinyĩte ha thaa ici ta rĩu kĩrĩa ũreroreire iyo rĩ gĩkinyĩte ha? Hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ mũirĩtu Ndiogu etagwo atwarithagia tukutuku awambĩte gũthiĩ borithi kũruta cira kũu no ndingĩririkana wega. Aya kĩgeithia andũ igana ona arĩa mũthomaga nao we nĩ ũrekire kĩgerio? Aha niĩ ndireka kĩgerio. Wĩ kĩrathi kĩrĩkũ? Ndĩ kĩrathi gĩa form 2. Form 2 geithia classmates. Kwenda kũgeithia classmate wakwa egwĩtwo Moses wa Thĩka ekũrĩa Gĩbathithi na Steven Mbũrũ na rĩtwa rĩngĩ egwĩtwo Monde tũmũtuĩte ũguo. Wendete mwarimũ ũrĩkũ mũka wa cukuru? Mr. Munyao. Athomithagia language ĩrĩkũ kana athomithagia subject ĩrĩkũ? Mathabu. Wendete mathabu? Nĩkĩo ũrahota gũtara keyboard harĩa ũguo ũkenete mũno. Ketũrie maitũ we wendete kĩbindi kĩrĩkũ kĩa Inoro? Amarĩtwa njĩtagwo Hana Wanjikũ Kariũki. Nyendete magathĩti atĩ niĩ ndiumaga hau ndĩ kwĩrorera magathĩti rũcinĩ ndindaga ngĩmerorera. Sawa. Ndeke tũkĩrĩkie na moderator nĩ twerwo harĩa athiaga aratũraga ehithĩte no ti kwĩhitha kambĩ ũkĩmoderate ta ithe to nginyagia ũgĩkorwo nĩ ũratũngana na etĩkia aku harĩa hothe marĩ ũkamenya ũrĩa mekaga. No nginya nyumĩre njemarie na athuri ngoragwo ndĩ mũtongoria wa kanitha na to mũtongoria wa kanitha ngoragwo ndĩ mũtongoria wa kĩama nĩ chairman wa kĩama thĩinĩ wa Chania Ward na gakorwo ndĩ mũtabania wa mĩbango thĩinĩ wa Gatũndũ North na mwaka ũyũ nĩ ngwenda kuga athuri tũcemanagia nao rĩu tũkorwo tũkĩbanga mĩbango ya irua tondũ tũkorwo tũkĩruithia thĩinĩ wa mwaka ũyũ na ciana ikaingĩra kĩganda kuma mweri 12 ciuma mweri 22 koguo nĩ ndakĩũria ciana cia kahĩĩ nĩgetha tũtuĩke a kũmaruithia na tũmarũnge mĩtugo matuĩke kũmenya kanitha matuĩke kũmenya ũngai na matuĩke kũmenya mĩtugo yao ya ũndũire. Ndageitha chairman wakwa wa kĩama Gatũndũ North ndere wa Gĩthuka geithĩko harĩa ũrĩ. Mwĩre mũthuri thai nĩ thengio mũno etĩkia a kanitha wa Johana Mũbatithania nĩ gwĩtĩkĩra Inoro TV ũkememerekie hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime amũtũrie amũhe mĩeremano ĩtarathira
na maundu mau mothe mahaneka mutule mukumitie Ngai ni gukorwo gutiri ungitiga we uma kaburi ni muthenya wa muthi kenereruka we uri muoyo no uririkane uri thabari-ini na nikio toinaga rwimbo tukauga ati ithuothe turi rugendo-ini rwa guthie matu-ini na koguo withuthurio muthenya na ikereka ria ruhia acio mathiete magatutiga makahuruka ithue na ithu tutigitwo twi muoyo reke tutungate Ngai reke twendane reke tuturie ndugu hindi ciothe na nginyagia muthenya wa kiumia rĩrĩa tugakorwo tukinyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrerirwo tugathie kuria gukoragwo ati kiria magethaga na kiria mendagia nĩ nyama muthenya wa kiumia tugakorwo tukinyitanĩra kanitha-inĩ wa kuria Kamakis kuria nĩ kuria Kamau wa Kang'ethe ugaga nĩ ma bypass kũu nĩkuo tugakorwo muthenya wa kiumia na handũ-inĩ harĩa othe manyitĩrĩra mĩtambo ndiramenya Mũmbi nĩ ũkũnegenaga nĩ ũndũ wa thauti ndiramenya Kevo we hau ni ukuroraga ugatigirira sigino ni yakinya wega muno na mafundi aitu othe makiria ria twina guku Maina oro ndomwe na Wiri thengio ni undu wa kuhandu kamera wega na mbica gwatigirirwo ati gutire mundu wi kanitha ino utanoneka thengio father ni undu wa gwitikira tuke parish yaku Ngai akurathime na aguturie hindi ciothe no tungate no rute wira mugunda-ini wa Ngai ni uri maciaro nginyagia muthenya wa kiumia reke tukanyitanira imwe kwa imwe tabarĩra-inĩ ya Rurumuka DJ Covenant na ci thengio Ngai amurathime ni undu wa kunyitirira na gutigirira tabarĩra iyo ni yarugama ũguo ihana na nginyagia hindi iyo nie njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. nä mä aka ikå ikå mi kuma rä a twanjanä nawe